utongoria waku yonekaga kumana utongoria kumana na mucii ona turarikana na president Uhuru Kenyatta nake ni akoretwo akionania family yake wega muno tukona mutumia yake na ciana ciake runake ni tukwena mutumia wake na ciana ciake ona ciana imwe tutaracioi ni tugucimenya tondu ni atuika riu first family na nguciria maundu mamwe ndahota kweherera ati onega shauri gatika president wa Kenya tukamenya ciana ciaku tukamenya mutumia waku tukamenya aciari yaku na maundu mange matiganite na nguciria mo ni maundu tangiota kurira no rikana hindi ya Moi tutionaga mutumia wake tutimire tuonetele na Moi anywhere no ciana ciake twamenyaga no tu ni ali family ciana ciake ni twaciwe tondu Jonathan ni tuoe Gideon ni tuoe Ginya Philip na Raymond ni twa Moi no tutimire tuonete mutumia wake kireni no hindi ya Kibaki acokire rikana president wa mbere Jomo Kenyatta ni atuonagia Mama Ngina no na family yake no Moi tuonaga ciana tutionire mutumia Sarah Moi Kibaki oka agituonia Mama Lucy na agituonia ciana ciake ya Jimmy na Kagai na ciange na keru Uhuru Kenyatta oka agituonia ciana ciake na mutumia yake ruri tura expect na maundu maingi tuko tukimenya maundu megi horo wa family ino ruri gutika first family ondo mona rigathi wagacio tukumenya ciana ciake icio cieri the two sons tukumenya wega fiu na mutumia yake Pastor Dorcas tuko tukimenya wega ageni no marathi na mbere na kuingira one president wa Zimbabwe agodira hitia ndio etagwo Mnangagwa Mnangagwa ni president wa Zimbabwe na guciria president Terry Rona no Uganda na andu ni metere muno kana Museveni